Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kiaria ukamo. Ngatho cia mwanya mwiroreri witu wa Jos Kenya TV o ringi thiini wa ceceni ino njitikiria ngunyitio geni nigetha tugithi na mbere gukumenyithia mohoro mothe maria marahanika thiini wa nenda citu cio kinyaniria na ngihoka ati wi thayu wa mwathani. Na kule mwena wa Facebook mwiroreri ni ati muini o witwo DJ Fatxo o uria ni muini ngothi oikaine ta the Duke kana mwana wa mutumia ni akoretwo akirekereria rwimbo rwake kuma hindi iria anyitirwo na gukuruhanio gwa gikuo kia mundu gutwo Jeff Mwathi. Na rwimbo ruru ruria rwagithina ritwa kana na title Ngatho ni rutumite andu aingi muno makihote kwaria thutha wa mundu gutwo DJ Fatxo guikara kahinda karaihu atakurekereria rwimbo thiini wa YouTube channel yake. No aria angi magikenaga ni tondu wa uhoro uyu mundu witwo Simon Mwangi Muthiora o uria ni blogger wa maundu maria marahanika yakinyite hali na gakorwa gitiga ndumiriri o iria gitumite andu aingi muno magikorwo na woni muingi thiini wa comment section. Na riu mundu witwo Simon Mwangi Muthiora o uria athiete na hashtag ya Justice for Jeff ni arikitie kwaria kumana na rwimbo ru na gakiuga atiriri: Good morning emotional battalion. Gikuyu oigire gutire wada na wa mugongo ona Jeff Mwathi ari mwana wa mutumia. Ukirikanio wega DJ Fatxo ni aitaga mwana wa mutumia kana the Duke, na o hau no ho gwiciria mundu gwitu Simon Mwangi Muthiora kana hari kiria kirerika Simon Mwangi Muthiora akihuthirite tag iyo na agakorwa gakiuga ati kana slogan iyo na gakiuga atiriri: Gikuyu oigire gutire wada na wa mugongo ona Jeff Mwathi ari mwana wa mutumia. Ndio ukiuga ati na korwo ndukiri rona rwimbo ruru rwa DJ Fatxo rwa Ngatho kinya thiini wa Facebook account yake no korwo ukihota kurwona arafu ugiukio kijire woni waku ni uriku thiini wa comment section tuonane kahinda kangi igatari karaya.